Gũkinyĩria rĩu kũrĩ ona arutwo a grade ya 10 matarĩ marahota kũingĩra cukuru kumana na moritũ marĩa magũmĩire aciari ta wagi wa bithi na mũrigo wa mabataro mangĩ ma cukuru ta uniformu, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte nginyagia rĩu cukuru nyingĩ ciage arutwo. He hĩndĩ ihinda rĩrarĩho kũraheanagwo basarĩ mũno thĩinĩ wa makampani ta Equity, KCB, no gakorera ciana nĩ irateithĩka mũno, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrakorera maũndũ mau mothe nĩ mathire, ithuĩ nĩkĩ kĩratũmire mathire, no gakorera aciari nĩ manogire mũno na marigwo mekũrora nako. Aciari matarĩirie mathĩna marĩa mamagũmĩire matũũra-inĩ ma kĩmbeca na wangĩ matirĩ marahota gũcenjia macukuru marĩa marendekithia arutwo ao mathomere, rĩu makĩrongoreria thirikari kũmongerera mahinda ma kwĩharĩria. Ciana nyingĩ itingĩrĩte cukuru, matingĩrĩte cukuru na magĩte kũingĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na indo cia kũmahotithia kũingĩra cukuru. Na ningĩ thukuru ĩrĩetwo nĩ kũrakorwo kwĩna gathĩna kanini kũmĩcenjia, ĩya gĩkuhĩrĩrio na mũciĩ nĩ kũrakorwo kwĩna ka problem kanini, tondũ thirikari nĩ geretie kuga mwana kũrĩa aingĩrĩte arambe athomere kuo. Koguo rĩngĩ mwana nĩ atĩtwo haraihu agetwo kuna rĩngĩ mbeca icio nĩ igũkĩrehe thĩ. Icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kikuyu na Kabete, arutwo 28 makĩrũgamĩrĩrwo mathomo mao ma mĩaka 3 kũrĩa kũgerera kũrĩ mũbango wa Elimu Scholarship mahotithĩtio kũingĩra kĩrathi gĩkĩ kĩa grade ya 10 na kwanjĩrĩria gũthoma. Rĩu aciari marendekithia honge ingĩ ona andũ kĩũmbe hamwe na ngwatanĩro iria iheanaga ũteithio wa kĩmbeca cia mathomo kũingĩrĩra gũteithia arutwo arĩa maremereirwo na nĩguo kũgĩe na mwĩhoko wa arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio gĩa KJSEA kũrũga ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya mathomo mũtaratara-inĩ wa CBE. Sasa tunaomba wale washirika wetu wa kibinafsi, mashirika ya kibinafsi, wafanyabiashara, watu binafsi waweze kuiga mfano kama huu. Wanaweza kusaidia wanafunzi wengine ambao labda wanaweza kukosa kufika shuleni kwa sababu hana uwezo wa kujimudu kimaisha. Maya makĩhuanĩka nao aciari amwe magĩte gũtwara ciana ciao kũrĩa metĩtwo kumana na cukuru icio kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria ibataranĩtie, na ũguo aciari magatua matua ma kũhũndũka na ciana ciao kũmahang'ĩra cukuru ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.